Nimeipata. Kwa mutugo mai ma njũĩ magĩrĩirwo gũkorwo matariĩ ũũ, na kũringana na ataaramu njorori na ciũmbe ingĩ mai-inĩ nĩ kĩonereria kĩa ũtheru na wagĩrĩru wamo. Ũngĩcokia mũkwa na thutha mĩago ya ũnyinyi waku yarĩ ngurumo-inĩ kana rũĩ rũrĩa rwarĩ hakuhĩ na kwanyu, mũgĩtubĩra na kũrũga kuma mahiga igũrũ nginyagia mai-inĩ. Tiga mĩago ĩno ta mĩkiha mwĩrĩ-inĩ waku ĩrĩa ĩkuaga thakame ũtũre muoyo, ta wĩcirie njũĩ igĩtherera maĩ nginyagia itomboya-inĩ ndia-inĩ na kũnyotora mamirioni ma andũ, mahiũ na nyamũ cia gĩthaka na nĩ kĩhumo kĩa irio, ũgendi na ũkui. Kĩeha nĩ atĩ imwe cia njũĩ ici nĩ ndwaru ta rũrũ rwa Nairobi. Yes, I know in Nairobi, when the river comes to Nairobi, it becomes so highly polluted, contaminated, and even changes the color. That one we know, and because the people around the river might not have enough sanitation system. Nairobi water company is not providing everybody or all the residents in Nairobi sanitation sewerage system. Rugereire gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, rũĩ rũrũ rwa Nairobi rwagĩrĩirwo gũkorwo rũrĩ rwa kwĩrahĩra, no rũcũngĩrĩirie gũkorwo rũrĩ rwa gĩconoko. Kuma rĩera-inĩ ĩno nĩ taũni ya Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado na kĩara gĩkĩ gĩtingĩhithĩka. Kũringana na aikari gĩcigo gĩkĩ mĩaka ya na hau kabere kĩarĩ kĩhumo kĩa rũĩ rwa Nairobi, rĩu maĩ magĩtukana na gĩko gĩa kĩoro. Wagi wa cioro ũcũngĩrĩirie aikari kũgathĩka mĩberethi kuma cioro ciao cia nyũmba na gũitĩrĩra gĩko gĩkĩ njũĩ-inĩ. Mũndũ ahũra cioro kũrĩa rũgongo kwa DC kũrĩa kũngĩ. Kĩu kĩoro gĩũkaga straight gĩthiĩte kĩingĩrĩte karũĩ gaka, mũkuri ũyũ warĩ karũĩ, ũgathiĩ kanyitana na Enjore Mune ĩrĩa yumĩte harĩa Buruburu, ĩkaingĩra mũtitũ, ĩgathiĩ kanyita, ĩgetwo Kadisi, kanyitana na River. Aya na gatributary ke haha, na gatributary kau gatirĩ ka ng'ara maĩ, ona gũtuĩka maĩ mako ti maĩ ma mbura, nĩ gĩko gĩothe kĩa Ngong'u. Gĩko gĩkĩ gĩtuĩkanagia mũtitũ-inĩ wa Ololua na mbica ya maĩ maya nĩ ya gĩconoko. Gũtirĩ maica mangĩkorwo magĩthiĩ na mbere, gũtirĩ nyamũ iria ciĩtagwo tũtambi tũrĩa tũkoragwo rũĩ, gũtirĩ tũngĩkorwo tũikarĩte maĩ-inĩ ta maya mena gĩko gĩkoragwo. Kuma mũtitũ-inĩ wa Ololua rũĩ rũrũ rũkanyitana na gũtuĩka Mbagathi, na gĩko gĩkĩ gĩgathiĩ na mbere na kuongerereka nginyagia ndawa ũgwati. Ndawa iria tũtũmagĩra mĩciĩ-inĩ itũ cirĩ cia ithuĩ enyewe iria tũnyuaga cia gũtũthondeka mĩĩrĩ, kana cia gũitĩrĩria mĩmera, kana iria tũthondekaga nacio ng'ombe, nĩ cokaga gũcaria njĩra yacio ya gũkinya kũrĩa harĩ marĩa matũrigicĩirie na mũno njũĩ-inĩ. Ona antibiotics no ciendaga up maĩ-inĩ, ũgakora mũndũ anyua ndawa aigua wega rĩ agatigana nacio, rĩngĩ agate ndawa iria kĩara-inĩ, ndawa iria in one or another even in small quantities no irĩkinyĩra maĩ. Handũ ha ciũmbe maratathi na ciũba cia plastic nĩcio ciratherera nĩ mĩtugo ta ĩno. Ciana cikĩaga wa gwĩka na gũtoboka gũkũ ndagĩtarĩ Francis Kagwe akĩruta mũkana. Sewage ici nĩ ikuĩte kĩoro, kwĩna heavy metals ci thĩinĩ wa maĩ mau, heavy metals indo ta lead nĩ ithũkagia hakiri. You're exposing kids to hormones. You're exposing people to antidepressants that they don't need because there's side effects to that. You're exposing people to anti-seizure medication. Is it the reason why we're getting a little more cancer now? Please do not say that I said that is why. Is it the reason why we are seeing diseases that we never used to see? Rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa marĩa matũrigicĩirie UNEP ruonanĩtie gũkinyĩria mwaka wa 2050 gũgakorwo na cuba nyingĩ cia plastic njũĩ-inĩ gũkĩra thamaki rũĩ rũrũ rwa Nairobi rũkĩonekana gũkinyĩrio ũndũ ũyũ. Oguo harĩ thamaki ĩrĩa na ithuĩ tũcokaga gũthiĩ gũtega ĩkoragwo na ũritũ mũingĩ mũno wa ndawa, kana nĩ ndawa cia antibiotic, kana nĩ cia tũnyuaga nĩ ũndũ wa cancer, kana nĩ ndawa cia tuberculosis kana kifua kikuu. Ndawa icio nĩ irĩ ũritũ
muingi gukira wa kawaida na ni hotaga gukorwo cigithukia mana matutugiceirie. Rũĩ rũrũ rũhunguraga rũriĩ-inĩ rwa Nairobi kũrĩa maĩ mahũthĩragwo nĩ nyamũ na gũcoka kumĩra mwena wa Athi, magĩtegwo ndemu-inĩ ĩno ĩrĩa ĩhũthĩragwo nĩ aikari ona maĩ maguo mekĩrĩirwo nganja. Kwĩna ũgwati mũnene mũno wa gĩko kinya riciĩtie ngiuma haha dam site ĩno ĩingĩre maĩ-inĩ macio, na kũrĩa kĩanda ikamba-inĩ andũ maratega thamaki, andũ nĩ maratwara ng'ombe ciao kũnyua maĩ, ng'ombe icio cianyua maĩ igathie igakamwo, andũ bado makanengerwo iria rĩu kana nyama kana thũkũma irarĩmwo no irarĩmwo na maĩ mena riciĩti kana mena chemicals itarĩ njega. Kĩanda wa taũni ya Athi River maĩ maya marũgamĩte kina gũcenjia rangi na kĩhera kĩa mũndũ ũngĩgĩtiria, no aikari gũkũ maronekana kũmahũthĩra gũthambia nguo. Kilimo tu peke yake. Na kuosha nguo. Kuna kazi nyingine. Tutumiaje ati kukunywa iwezi kunywa. Si maji ati ko nini ya kukunywa. Giko kimaĩ-inĩ kana ndawa ci maĩ-inĩ, the most common nĩ ũkora kwĩna ndawa ta beta blockers. Beta blockers nĩ ndawa iria ihũthagĩrwo nĩ arwaru high blood pressure. Cingĩenda maĩ-inĩ na mũndũ anyue maĩ marĩa andũ acio nĩ makoragwo na mathĩna ma ngoro. Wakorwo na ta thikũ ici andũ anini mena mathĩna ma ngoro mũno, na tuoĩ hau gabere atĩ mathĩna ma ngoro makoragwo me terminal illnesses, mathĩna ma ngoro, mathĩna ma cukari, mathĩna ma blood pressure. Ona mathũkangĩtio maĩ maya nĩ ma kĩguni kũrĩ aikari a mwena ũyũ arĩa maiyũkĩtie ũrĩmi na njĩra nene. Nimelima hapa kama muda miaka 7 hivi. Hii maji sio ati haiwezi kuwa safi, inaweza kuwa safi. Shida ni uchafu hiyo inatoka tu sewage. Wakati ya mvua inaachiliwa, kama mvua kidogo mmeachilia. Maĩ macio marĩ njũĩ-inĩ macio mangĩcoka gũtũmĩka kũrĩma mboga. Mboga icio nacio nĩ gũkorwo cikuĩte ũritũ ũcio wa cuma icio kana ndawa icio, na nĩ cihotaga gũkorwo cikĩongerereka atĩ we ũrĩ ta mũndũ ũgĩkinyia mĩaka 50, ithamaki iria ũrĩte kana mboga iria ũrĩte ciĩna cuma icio, tondũ mwĩrĩ waku ndũhotaga kũruta cuma icio nĩ ũndũ wa gũkorwo kana higo citũ citihotaga gũthambia thakame irute chemicals icio, nĩ hahotekanaga atĩ we ũthiaga ũkuĩte cuma icio nyingĩ kuongerera kahinya, igacoka ikanyihia ũhoti waku wa higo yaku kũruta wĩra, na nĩkĩo tũrona mũndũ agĩkinya mĩaka 50, 60 akĩbatara kidney kana higo njerũ. Magomano ma maĩ maya nĩ kĩrurumo kĩrĩ igweta gĩa 14 Falls na ũthaka wakĩo nĩ ũhukĩte na namba ya agendi ĩkahuka kaimana. Kazi yenye tumefanya hapa ni kazi nyingi sana, kuongoza watalii venye wanatembea. Shida wakati mmoja maji wanga inakuja inaharibika kabisa, unapata harufu nayo ni ya sewage, unapata tena customer na kuuliza ni nini inaendelea, inabidi umwambie sio wewe, ni kutoka juu pande ya Nairobi. Na mimi nikiwa hapa hakuna venye naweza fika Nairobi niongelesha watu wa Nairobi. Wangu napata hapa riziki yangu ya kusaidia familia yangu. Otherwise hapa ndio natoa karo ya familia yangu, mtoto aende shule, bibi apate mahitaji yake, na mimi niwe na mahitaji yangu. Bado nataka kujikalisha maisha yangu mzuri, lakini kuna wakati ambaye maji ikiwa imechafuka, wangu natoka hapa bila kitu. Hata samaki wamepungua. Chenye mebaki kwa hii mto, samaki mwenye survive hapa ni mudfish. Tilapia ni moja. Rũĩ rwa Nairobi rũthondeketwo nĩ njũĩ cia Ngong'u, Mbagathi na Mathare na kũnyitana na rũĩ rwa Athi nginyagia rũĩ-inĩ rwa Sabaki, rũrĩa rũingĩraga Indian Ocean. Thumu wa rũĩ rwa Nairobi ũgĩkinyĩra mamilioni ma andũ. Upande ya chini ikifika huko unaenda nipata sasa inakuwa za green kabisa maji yenyewe, na pia nao inawasaidia na inasaidia wengi sana kuteremka, lakini nasema maji yenyewe inafaa iangalie tusaidie sisi wananchi sisi wote. I know within the towns, within the Nairobi town, the water quality changes and it becomes highly polluted. And it is not only Kenya, internationally. Most of the rivers through the big cities are like that. Dawa ta cia contraceptives cingĩenda gũkorwo maĩ-inĩ nĩ ikũrehe mathĩna mangĩ. Ũgakora andũ young, ciana cina mathĩna ma obesity kumana na kunyua maĩ mena ndawa icio, issues ta cia libido,
reduced libido harĩ atumia ona harĩ athuri tondu hormones nĩ ithũkĩtio. Ngĩribotera Kameme TV, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.